Morning. Ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Kimotho nĩ haha nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ngacokeria ngatho athuri arĩa othe makorirwo makĩrorera, na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa prostate cancer kana wũimbo wa njĩra ya ũyũ ũciari ya mũndũrũme na ũrĩa megũkorwo makĩgitĩra tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩingĩhĩte mũno makĩria. Good morning, doctor. Morning to you, Wangechi. Ũhoro wa rũcinĩ? Wakwa nĩ mwega mũno. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ kwagĩrĩte mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho Nĩguo. nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na gũkorwo gwitũ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ti ũhoro wa kawaida. Niĩ ũhoro ũrĩa ũrangia nĩ wa cancer ona maya mangĩ tũkwarĩrĩria. Tũgwĩka atĩa, ndagĩtarĩ? Nĩ wega tondũ ta rĩu mweri ũyũ wa October tũkoragwo tũgĩ celebrate maũndũ megiĩ breast cancer, na in fact, Wangechi, statistics iria twĩnacio kana mathabu marĩa twĩnamo rĩ, thĩinĩ wa Kenya ti mathabu mega, tondũ ngĩrwo o mwaka nĩ tũrakorwo na infection kana nĩ tũrakorwo na new cases, almost 37,000 new cases. O mũthenya, o O mwaka? mwaka 37,000. That's too much. Cancer ti homa, cancer ti typhoid, cancer ti malaria. Cancer nĩ mũrimũ ũmwe very complex in nature that kana in that mũndũ hĩndĩ arĩkia kũ na cancer, wa mbere atuĩkaga perturbed thĩinĩ wa meciria make. Mũrimũ ũcio ũgacoka ũkaingĩra thĩinĩ wa family, ũkanjĩrĩria kuoya all the resources. More to that, ũkoragwo na ruo rũngĩ rũkorwo rwĩ rũnene mũno. Ndĩronire riboti, mũtumia akĩrĩra akauga mũtumia ũcio ena mũkingo na ena cancer, akauga ona kaba rĩrĩa arĩ na mũkingo tondũ nĩ ahotaga kwĩrutĩra wĩra. Ũyũ nĩ ruo na ndũngĩhota gũthiĩ handũ. Nĩ ũhoro mũnene mũno, but I want to thank our government, the Kenyan government, for little initiatives iria maratake, tondũ tũtingiuga thirikari itũ nĩ ĩkirĩte oro ũguo. It is not, nĩ yoete tũmakinya tũigana ũna na nĩ tuonete steps ingĩ ikĩoywo. No more to that, thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũrĩ shortage ya kĩndũ gĩtagwo kana mandagĩtarĩ metagwo oncologist. Oncologist nĩ mandagĩtarĩ marĩa mandĩraga na maũndũ megiĩ cancer one on one. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ta niĩ ũndiraga na maũndũ general, nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa atumia tũmwĩtaga gynecologist, nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa athuri Nĩkĩ specialist. gĩtũmĩte tũnyihĩrwo nĩ acio ũguo mũno? Nĩ speciality ĩrĩa andũ mathuraga, tondũ o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa athiĩ gũthoma endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ Kĩrĩa mũna. endaga. Nĩ kũrĩ wendaga gũthiĩ agatuĩka dentist, nĩ kũrĩ wendaga gũthiĩ agatuĩka gynecologist, nĩ kũrĩ ũthiĩ agatuĩka urologist, nĩ kũrĩ wa mahĩndĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũthura kĩrĩa Kothi. kothi iria tũrathoma rĩ, gũgakorwo kwĩna ũnyihu wa andũ arĩa mareka atĩa? Marathura. So oncologist Mũndũ rĩ, aregaga gũthura ĩyo nĩkĩ? Kana nĩ complicated, kana nĩ the time? Yo nĩ tĩkaga time na mo na hau mbere rĩ, ndĩronekaga tarĩ Gũtirarĩ kaũndũ na nĩ mũrimũ gũthoma. ũcio. Gũthoma kwa ndagĩtarĩ rĩ, ti gũthomaga ta gũthoma kũrĩa kũngĩ, nĩ kaũndũ karabatara we na mahinda maku mothe nĩgetha ũtuĩke specialist wa maũndũ ta macio ma cancer. Ũguo kĩrĩa gwĩkaga rĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ achuzaga akona ndathiĩ gwĩka kothi ĩno, it will take all my time, na rĩngĩ hau tiho interest yakwa ĩrĩ. But nĩ ndĩrona thirikari nĩ ĩrageria, tondũ nginya ũngĩrora ũthiĩ mathibitarĩ-inĩ maitũ rĩ, diagnostic kits iria cikuo rĩ, nĩ ciongereirwo. Ũngĩrorire, ona gũtuĩka tiguo tũkwendaga kwaria, no kũgweta tondũ nĩ mweri wa cancer ya nyondo rĩ, kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ maramenyerete gũthiaga gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo mammogram. Mammogram nĩ test ĩrĩa ĩroraga nyondo na kũrora ũrĩa ĩhana kana kũrora no ĩkorwo na maũndũ macio megiĩ cancer. No kaingĩ na kaingĩ twĩragwo wahutia nyondo yaku rĩ, wĩigue na kalamp, teng'era kwĩ ndagĩtarĩ. No rĩu cancer ĩrĩa twĩ nayo, it is very funny, ĩrathiĩ ũgathiĩ ũgakora atĩ tũrampu tũtũ tũtiranjĩrĩria nyondo-inĩ thĩiniĩ, nĩ ĩranjĩrĩria nginya gatagatĩ ka nyondo cierĩ, Oh my God. kana ka pain gakanjĩrĩria haha gĩthũri-inĩ. Na haha nĩho twĩraga mandagĩtarĩ atĩrĩrĩ, mũrwaru angĩũka kũrĩ we rĩ, tatiga kũroraga ga symptom karĩa ga kawaida, kadariri karĩa ga kawaida karĩa kamenyeretwo rĩ, tatiga gũ concentrate mũno nako. Mũndũ nĩ akora nĩ araturwo nĩ haha gĩthũri, na mũno mũno andũ maugaga haha. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ angĩũka akwĩre ndĩraturwo nĩ haha rĩ, tũtendaga mwĩcirĩria gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ulcers, tũronda twa nda, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩra nĩ araturwo nĩ haha. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ gangĩthiĩ haimbe rĩ, mũndũ anjagĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ, aya nĩ perforation ĩingĩhĩte hakagĩa na kĩ Na wĩimbo. Na wĩimbo. Mũndũ ũcio agathiĩ agathondekwo ulcers, ĩgathondekwo ulcers, eventually ĩgakorwo na mũrimũ ũrĩa athondekagwo ti Stage kĩ nĩ ĩtuĩkire nĩ advanced. ĩtuĩkire advanced. Mũndũ ũcio agakorwo na thĩna mũingĩ mũno. So nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ wenzangu, it is upon us to concentrate much not only on the symptoms but the general welfare ya mũrwaru ũcio woka Na harĩa to encourage andũ gũthiĩ gũthimwo. Mũno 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 mũno. In fact, thikũ ici kwĩna simplified kits cia gũthima. Kuga simplified kits nĩ kuga atĩrĩrĩ, to nginya hĩndĩ ĩyo ũngĩrathire kwĩ ndagĩtarĩ ũhũrwo mabica mau maingĩ, kwĩna nginya tũ test twa thakame twĩku mũndũ arekwo na akamenyeka status ciake ũrĩa ihana. Haya. Yes. Kĩgeithanie tondũ twambĩrĩirie na ũhoro ũcio wa kĩeha. Mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩmotho. Rũcinĩ rwega, ndakũgeithia na ndakũkaribisha harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera. Ngwĩre karibu twarĩrĩrie ũhoro wa athuri, nĩ tondũ nao athuri nĩ makĩgĩte na mathĩna maingĩ. Na ndathire kanitha-inĩ ũmwe njĩtĩtwo seminar, athuri marauga matirũmbũyagio nĩ mandagĩtarĩ mũno, atĩ tũ concentrate mũno na atumia. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo prostate enlargement na kana kũimba ngaĩ ya mũndũrũme, tũkĩmenye nayo rĩ ĩgwĩkwo atĩa. Twakinyire ha last time? Last time twarora ngaĩ ya mũndũrũme nĩ twatigire maũndũ marĩa magĩcũngagĩrĩria, kana maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ngaĩ ĩyo kũimba na maũndũ marĩa mangĩtũma ngaĩ ĩyo ĩimbe. Tuge atĩrĩrĩ, ngaĩ ya mũndũrũme nĩ twatarĩirie na nĩ tũkũmĩtarĩria rĩngĩ fresh nĩ ũndũ wa mũgeni kana mũndũ ũrĩa ũteroreire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tuge ngaĩ ya mũndũrũme rĩ ti ngaĩ ĩmwe, nĩ tũkaĩ twĩrĩ. Tugaga tũ kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩ conversant na kĩndũ gĩtagwo walnut, nĩ kanyamũ kanini mũno kaigana ũguo, kanyamũ kanini biũ, tũkoragwo twĩ twĩrĩ thĩinĩ wa thũngĩ ya mathugumo rĩ, kana ĩrĩa twĩtaga bladder. He kamũberethi karĩa karutaga mathugumo kuma thũngĩ-inĩ ya mathugumo gũka na nja kũgerera kĩga kĩa mũndũrũme kĩa ũciari. Rungu wa bladder ĩyo rĩ, mwena wa ũrĩa na wa ũmotho wa kamũberethi kau rĩ, nĩho hakoragwo na tũ walnut tũu kana tũngaĩ tũu twĩrĩ. Na njĩra ya gĩthũngũ tũtwĩtaga prostate. Wĩra wa prostate rĩ, twaugire nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũ-secrete kana kũruta maĩ marĩa metagwo seminal fluid. Maĩ mau metagwo seminal fluid rĩ, mateithagĩrĩria mbegũ ya mũndũrũme harĩa yauma na harĩa rungu rĩ, ĩkahota gũthambĩra wega maĩ-inĩ macio meretwo seminal fluid, magathiĩ kũrĩa megũtanyagwo, either maume thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ thutha wa gĩko kĩrĩa hihi mũndũ angĩgĩkorwo ekĩte. Tugaga ciĩko icio nĩ nyingĩ, nĩ kũrĩ gwĩka gĩko gĩa kĩhiko na nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ masturbation. Hĩndĩ ĩyo weka masturbation kana hĩndĩ ĩyo weka gĩko kĩu gĩa kĩhiko, mbegũ ya mũndũrũme ĩrĩa ĩtagwo sperm, ĩrĩa ĩkoragwo na muoyo rĩ, yauma na harĩa rungu tugaga hetagwo testicles-inĩ rĩ, yũkaga ĩgakuo nĩ maĩ mau metagwo seminal fluid, marĩa marutagwo nĩ tũkaĩ ngaĩ tũu. Nĩ ngaĩ icio igĩrĩ cia mũndũrũme. Nĩ gũgĩthiaga ũguo, ngaĩ ĩno tũragweta rĩ, kana ĩno tũreta prostate rĩ, ĩkanjĩrĩria kũimba kana ĩkanjĩrĩria kũneneha. Tũkwanjĩrĩria kuga kũneneha nĩgetha tũgwete harĩa imbagĩra na imbagio nĩ kĩ. Ngaĩ ya mũndũrũme, o ũrĩa mũndũrũme arathiĩ agĩkũraga no gwĩthiaga nayo ĩkĩongagĩrĩrĩka. Kũu ti kũimba, nĩ kuongerereka. Ĩrongererwo nĩ As you ndũ? age. Ĩrongererwo nĩkĩ? Nĩ it is natural. O ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga, mwanake wa mĩaka 40 kana mũthuri wa mĩaka 40 Ndahana ta ndahana ta mũthuri wa mĩaka 70. Nĩguo. In fact, tugaga atĩrĩrĩ, gakaĩ kau o ũrĩa ũrathiĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, noguo gathiaga gakĩnenanenehaga, no kanenehaga in terms of grams. Ũguo ndĩimbaga oro rĩmwe, ĩthiaga na matĩna, ĩgathiĩ na matĩna, ĩgathiĩ na matĩna kinya ĩgakinyĩrĩrwo mũndũ ũcio wa mĩaka 70 rĩ, akerwo atĩrĩrĩ, ngaĩ yaku rĩ ĩna ngiramu 3 kana ĩna ngiramu 30 kũringana na mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩu rĩ. Nĩ hakinyaga handũ mũndũrũme akinyia mĩaka 45 kũhetũkĩra maũndũ maya. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme, thikĩrĩria rĩu, reke ngũrore ũmwe kwa ũmwe. Maũndũ maya nĩ macũngagĩrĩria mũndũ kũgĩa na ũimbo wa ngaĩ ĩyo tũreta prostate. Wa mbere, ũngĩmenyera kũhingagĩrĩria mathugumo maku kahinda gwa kahinda na ũkahingĩrĩria mahinda manene, ngaĩ ĩyo kĩrĩa ĩkaga yanjagĩrĩria kũgĩa na kana kũgĩa na wĩiti nene gũkĩra mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Wa kerĩ, kũhingĩrĩria kĩoro kĩnene. Wahingĩrĩria kĩoro kĩnene nĩ ũgĩaga na ũhoro ũcio wa gũthiĩ ũkĩimbaga. Wa gatatũ, gũkoragwo hĩndĩ ciothe wĩna thĩna wĩtagwo constipation. Kũmĩrwo. Kũmĩrwo nĩ kĩoro. Wa mbere, kĩoro gĩtũmaga mũndũ akadevelop thĩna wĩtagwo Boyle syndrome, kana movement ya bowel yaku rĩ, kana ũrĩa ũthiaga kĩoro rĩ, ĩgacenjia. Ũguo ũrĩa mũndũ ekaga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa agĩa na thĩna ũcio twĩtaga Boyle syndrome rĩ, nĩ gũkihĩra akihagĩra kĩoro gĩake kĩnene. In the process ya gũkihĩra rĩ, ũrakorwo ũgĩ suppress nyamũ icio tũreta ngaĩ, cikanjĩrĩria kũimba. Na ũguo nĩ ũgwati mũnene, na nĩkĩo mũndũ kaingĩ na kaingĩ, athuri arĩa makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa mathĩna maya, wambaga kũũrio kana kĩoro gĩaku nĩ gĩkoragwo gĩ kĩũmũ. Gĩtũmi kĩrĩa ndagĩtarĩ gĩtũmaga kũũrio ũguo rĩ, nĩgetha ambe amenye kana rĩrĩ nĩ ũkihagĩra kĩoro. Fourth, kũrĩ andũ makoragwo na recurrence of UTI, urinary tract infections. Andũ arĩa makoragwo na mathĩna macio ma UTI nĩ makoragwo na ũgwati mũnene mũno wa kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kũimba kwa ngaĩ ĩyo. Nĩkĩ UTI? Nĩ ngwenda kũmĩgweta na njĩra hũthũ mũno. Tũmĩtaga urinary tract infection. Ũguo nĩ infection ya ga tract ka mathugumo. Tract ya mathugumo yanjagĩrĩria ha? Tract ya mathugumo yanjagĩrĩria harĩa higo-inĩ. Hĩndĩ ya urea yatuĩka ya kũrogotwo wega, yaingĩra higo-inĩ, ĩcokaga ĩkauma higo-inĩ na kamũberethi getagwo ureter, kamũberethi kanini mũno getagwo ureter, magaitwo thũngĩ-inĩ ya mathugumo, nĩyo twĩtaga bladder. Hĩndĩ ĩyo maitwo hau rĩ, macokaga hĩndĩ ĩrĩa wagĩtuĩka rĩndĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ maingĩha rĩ, ũiguaga gũthi kahinda kanini, namo makauma na kamũberethi kau getagwo urethra. Ĩyo nĩyo ĩtagwo urinary tract. Rĩu nĩ ĩgĩaga infection. Nĩkĩo harĩa mũico twĩna infection. Ũrĩa ĩkaga rĩ, thĩinĩ wa organs ici ithatũ rĩ, urethra, bladder na kidney, nĩ kũrĩ mĩthemba ya UTI ĩgĩaga kũu. Wa mbere, urethra ĩgĩaga kĩndũ gĩtagwo urethritis. Ĩyo nĩ mũthemba ũmwe wa UTI. Kerĩ, bladder ĩgĩaga na kĩndũ twĩtaga cystitis. Wa gatatũ, higo ĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo pyelonephritis. Icio ithatũ nĩ mĩthemba ya UTI. Ũguo UTI rĩ, ũguo tũmĩtamũkaga rĩ, ti wholesome, yani rĩtwa to O rĩngiuga handũ he- mũndũ. Ndauga mũndũ. O mũndũ Mũndũ na ũyũ rĩtwa rĩ, rĩake. no akorwo mũirĩtu, no akorwo mũtumia, no akorwo mũthuri, no akorwo mwanake. Ũguo nĩguo tũra define UTI. Hĩndĩ ya UTI yarĩkia kũingĩra thĩinĩ, kana yarĩkia kuoneka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo bladder rĩ, mũndũ agĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation, gũtũndĩrĩra kwa bladder. Okay, hĩndĩ ĩrĩa yanjĩrĩria gũtũndĩrĩra rĩ, nĩ ĩtũmaga mũndũ anjĩrĩrie kũgĩa na kĩ na ũimbo ũcio. Na ti andũ othe maimbaga. Mũndũ ũrĩa tũgwetaga ũimbaga rĩ, nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Aya angĩ rĩ, nĩ magĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo tũmathĩna tũrĩa tũkĩmanyitaga, particularly hĩndĩ ĩrĩa magĩa na kĩ na tũmathĩna tũu twa UTI, ĩ aya nini. No rĩu mũndũ ũrĩa kũgĩa na mathĩna ma ta rĩu, kwa mũhano, mũndũ wa mĩaka 30 gũcoka na thĩ, tũtingiuga nĩ ekũimba ngaĩ ĩyo. Agĩnjagĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo bladder inconsistency. Bladder yake rĩ, ĩkaremwo either nĩ kũhũndi mathugumo kana makaregaga kumaga. No athiĩ kuo ithimi rĩ, ngaĩ ciake nĩ njega. Na nĩho ũthiaga ũgakora nginya mwanake wa mĩaka 30 nĩ egwĩthugumĩra. Oh my God. No ti kwenda. Nĩ ũgũthiĩ ũkore mwanake ũngĩ wa mĩaka 30 nĩ mwĩkĩre mũbira, no ngaĩ ciake nĩ njega. Mũndũ ũrĩa tũraria ũhoro wake kũimba kwa nyamũ ici tũreta ngaĩ rĩ, nĩ mũndũ na mĩaka kuma 40 gũthiĩ na igũrũ. Tondũ o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga, tugaga nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga PSA. PSA tũmĩtaga prostate specific antigens. O ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga rĩ, noguo ithiĩ ikĩnyihaga. Tũhe mwangeci, o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga, noguo ithiĩ ikĩnyihaga. Rĩu nĩ tũkiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo ngaĩ yake na prostate, no ngaĩ yake na PSA yake nĩ iratwarana. Kwa mũhano, mũndũ wĩna mĩaka 40 nginya 50 agĩrĩirwo gũkorwo na PSA ya between 0.2 to 4. 0.2 to 4 tũciĩtaga, tũcithimaga na kĩndũ gĩtagwo nanograms per milliliter. Ũguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ between 0.2 to 4.0. Nanogram per deciliter. Ũcio nĩ mũthuri ũrĩa tũrauga enomo. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kũ make sure nĩ wa balance nyamũ icio ciothe wakĩgweta rĩ, ũgwĩka atĩa? Wa mbere tugaga ta rĩu mathĩna maya rĩ nĩ almost lifestyle, mũtũrĩre wa mũndũ individual, na nĩkĩo twamba kũgweta rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtrigger prostate gũkorwo ĩkĩimba. Wa mbere tuona no ũkorwo na mĩrimũ ta ĩyo ya UTI, UTI. Kwaga gũthiĩ kahinda hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, both kanini na kanene, ku avoid ma infection macio, na mũno mũno tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ, you get it, maĩ matũmaga mwĩrĩ waku ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo balanced pH. Na pH ĩyo rĩ, andũ aingĩ nĩ mamĩtharauaga mũno kana nĩ maciumaga mũno ta ĩtarĩ a component thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. pH, mwĩroreri wa Kameme TV, rũcinĩ rũrũ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, pH ta rĩu nyonaga tũthiaga mĩgũnda-inĩ gwitũ icagi na kũrĩa Nyandarũa, tuoe gatĩri tũgatwara kwa ngirigaca. Ndiũĩ kana nĩ weyũria nĩkĩ gĩthiaga kũrorwo kana ũthiaga gũthimwo kĩ. Tĩri ũcio ndũthiaga gũthimwo kana no ũkũrie kahũa. Ũthimagwo ndũ? Ndũthiaga gũthimwo kana no ũkũrie macani. Ũthiaga kũrorwo ũrũrũ waguo. Ũrũrũ waguo. Ũrũrũ wa tĩri ũcio wĩigana atĩa. Ũngĩthiĩ wĩrwo tĩri waku nĩ mũrũrũ mũno rĩ, ndũngĩmera kĩndũ. No wĩragwo ũheagwo kĩndũ gĩtagwo lime, ũgaitĩrĩrie tĩri waku nĩgetha ũrũrũ ũrĩa wĩke atĩa? Ũthirathire. Equally, mũndũ aroragwo pH yake nĩyo ĩyo tũreta nĩguo rũcio rũrũ, tondũ ũthiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, the more pH ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩrĩka rĩ, pH ĩroragwo ndũ? No ũrorerwo ta rĩu kwa mũhano mathugumo rĩ nĩ marĩ pH yayo. Kanua gaku Kenayo. nĩ karĩ pH. Even the brain nĩ irĩ pH yayo. Ũguo itihanaine ciothe. Ũguo ũngĩthiĩ ũthimĩrwo thakame no wĩrwo pH ya thakame yaku ĩigana atĩa. Kanua gaku no karorwo Rĩu maĩ pH. marokanĩra hana pH, ndagĩtarĩ? Maĩ maregulataga kĩndũ gĩtagwo acidity na alkaline thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ maingĩ rĩ, ũkoragwo ũgĩthondeka kana ũkĩ replenish higo ciaku. Okay? Na hĩndĩ ĩrĩa wa replenish higo ciaku rĩ, ũrũrũ wa mathugumo marĩa maraingĩra thĩinĩ wa bladder yaku rĩ, ũkoragwo wĩ Makahũahũa. balanced. Ũgakorwo wĩ balanced. Na nĩkĩo tugaga mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũthiaga kahinda maita maingĩ ũrĩa kwahoteka. Ti that with, ti ĩrĩa tugaga with urgency. Frequency without urgency. Nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ. Nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ. Haya, reke tũthiĩ ikinya rĩngĩ nĩgetha ũririkane andũ arĩa tũtarĩ nao. Andũ nĩ makoretwo na wrong information kana ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire wa gwĩciria atĩ prostate kana mũrimũ wa mũthiori ũrehagwo nĩ kwaga gũkorwo ũgĩka gĩko kĩa ũhiki. Na nĩ waugire nĩ ti ũguo kũrĩ. That is very true. Mwĩroreri, mũrimũ ũyũ tũrarĩrĩria na njĩra ĩngĩ kana na lugha itũ ya mũciĩ rĩ, rĩmwe tũtũmaga kwaria gĩthũngũ nĩgetha andũ aingĩ makanyita, tugaga nĩguo wĩtagwo mũthiori. Mũthiori nĩ ũrĩ myths nyingĩ mũno kana maũndũ matarĩ mekĩre mũkonde. Gwĩkĩra ũhoro wa mũkonde wa mũrimũ rĩ, nĩ research ĩkagwo. Ũguo rĩ, nĩ ũthiaga ta kũndũ ta America, ũgakora nĩ moire athuri ta 200, makamagayania ikundi igĩrĩ, makauga aya nĩ mekũheo gĩko kĩu gĩa kĩhiko, na angĩ makaimwo. Makarorwo mĩaka ta 15 rĩ, nĩ ahihi mangĩkorwo makĩ-develop signs cia kĩ? Cia prostate cancer. Mwĩroreri, research ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona kaũndũ ona kamwe ona kanini karĩ konania hakuruhanĩtio atĩ andũ arĩa matakomire na atumia ao rĩ, nĩ magĩire na enlargement ya prostate. Gũtirĩ kaũndũ ta kau. Ũrĩa gwĩkaga rĩ, mũndũrũme nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo testosterone. Nĩ hormone ya mũndũrũme, nĩyo ĩtagwo male sex hormone. Ũrĩa ĩkaga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waga gũkorwo nĩ ũra empty kĩrĩa Oils. Sperms ciaku rĩ, he kĩndũ kĩngĩ gĩaga nakĩo deficiency ya kĩndũ gĩtagwo folic stimulating hormone. Folic stimulating hormone hĩndĩ ĩrĩa yaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme, Ĩyo ĩkagwo nĩ ĩkoragwo ya gwĩka ndũ? Hormone ya testosterone ndĩngĩruta wĩra ĩ iki, ũguo nĩ ĩbataraga hormones ingĩ. Ona mũtumia no akĩrĩ icio twĩtaga folic stimulating hormones. Ũrĩa ĩkaga hĩndĩ yanjĩrĩria kũgĩa wagĩa na deficiency ya kĩ ya ĩyo tũreta folic stimulating hormone, rĩu nĩyo ĩngĩ affect Na nĩ kaũndũ kanene mũno, nĩ ũndũ very complicated, atĩ gũtuĩke rĩu testosterone yaku nĩ yathire thĩ, nĩ yathũkia folic, rĩu nayo folic yũke ĩthũkie secretion yake ya ngaĩ. Ũguo nĩ rĩa. Very rare. Na rĩu rĩ, nĩ ũndũ tũtũrĩte twĩcirĩtie na nĩ myths. Tũke rĩu kũgitĩra nĩgetha tũke rĩu kũhonia. Yes. Kũgitĩra mũrimũ wa mũthiori kũrĩ athuri rĩ, waugire twĩke atĩa? Tugire atĩrĩrĩ, kũgitĩra wa mbere nĩ ndagweta ũhoro wa kũnyua maĩ, ku avoid, tondũ he maũndũ mamwe rĩmwe tũremagwo nĩ ku avoid direct rĩ, ku avoid kũgĩa na recurrence ya mathĩna ta macio tũragweta ma UTI. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa gũthiaga wona no wakinyi mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ rĩ, geragie kaingĩ kaingĩ kwaragia na ndagĩtarĩ waku, kana okorwo ndũrĩ na ndagĩtarĩ waku no ũgĩũkage kana no ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ available, nĩgetha ũkagĩa na ũhoro ũcio wa gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo check-ups. Tondũ check-ups icio rĩ iteithagĩrĩria kũmenya, na ndwĩkagwo check-up ya ngaĩ iki, wĩkagwo check-ups ya ngaĩ na ũkarorerwo PSA yaku ũrĩa ĩhana, nĩgetha ndagĩtarĩ akahota gũkũ advise, agakwĩra kũringana na ũguo twaigua ngaĩ ĩyo rĩ, nĩ yongereire kangiramu kamwe, kana okorwo ũguo tuona PSA yaku rĩ nĩ yongererekeire nanograms 2, agagĩkwĩra mĩtaratara ĩyo ũgũtake. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũcio twagweta wa kũgeria ku avoid kũhingagĩrĩria kĩoro hĩndĩ ciothe, particularly matereba maitũ marĩa mathiaga long distances. In fact, ũngĩoya history ya andũ acio, nĩ ũkuona nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ, tondũ mũndũ ũcio anjagĩrĩire kũgĩa na direct bladder inconsistency, mũndũ matereba maingĩ. Na kaũndũ karĩa kangĩ macokaga rĩu magakĩ develop, na haha nĩho ngwendaga kũgweta njuge atĩrĩrĩ, Wangeci, nĩ tũrĩ na thĩna ũmwe wa kĩndũ gĩtagwo assumption, kũ assume maũndũ. Wa mbere nĩ nyonete andũ aingĩ mara assume kaũndũ gaka getagwo maũndũ ma kĩhiko, hinya ũrĩa wĩtagwo wa ũndũrũme rĩ, andũ aingĩ matuaga nĩ raha ya mũciĩ. Ti raha. Ti raha, tiga kũmĩoga ĩ raha, mĩoge ĩta ũgima waku wa mwĩrĩ, ĩ basic need. O ta ũrĩa ũnyuaga food, clothes and shelter. Yes. Ta rĩu kwa mũhano, kũrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, mũtumia akwa ndanjũragia ona ndaremererwo, no akariganĩrwo atĩ gũkorwo hinya ũcio ũtarĩ perfect rĩ, kana kuona nĩ wanjĩrĩria gũkuruma rĩ, ĩ mwena-inĩ ũcio nĩ an underlying issue ya health, ya ũgima waku wa mwĩrĩ. It is an underlying issue utagĩrĩirwo kũmĩ assume at all given cost. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Kimotho agĩthiĩ na mbere na gũtũhĩgĩrĩria maũndũ megiĩ athuri. No ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Facebook Live, Facebook Live Kameme TV Kenya. Thiĩ hau, na nĩ njũĩ nĩ mũthikagĩrĩria Facebook Live, kũrĩa andũ mathiaga na mbere na gũthikĩrĩria ndagĩtarĩ makĩũragia ciũria, koguo nĩ ngoragwo na kahinda kahũthũ mũno ga gũkorwo ngĩcokia ciũria. Thiĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Instagram Kameme TV Kenya na Twitter at Kameme TV Kenya. No ũkorwo ũkĩhũra thimũ we mũthuri wĩna mathĩna ma ũciari. Ndakwĩrire ndũkanaigue thoni kwarĩria ndagĩtarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga ũguo akarũgama handũ kĩrĩma igũrũ agetia mũrimũ. Angĩkorwo wĩna mũrimũ, arĩria ndagĩtarĩ, mwĩre ũiguaga atĩa, kana ũthondeketwo ũkarema, na nĩ wakĩigua maũndũ macio ma kĩhiko matikoywo no hũthũ. Ti atĩ nĩ raha, nĩ maũndũ ta basic need. Gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũhũĩrĩra ũguo woe na ũritũ, tondũ nĩ thĩna wa mwĩrĩ ũra develop. Koguo atĩrĩrĩ, ndũgaikare hau ũkirĩte wĩciragie atĩ nĩ hinya ũtarĩ, menya no ũkorwo nĩ thĩna wĩnaguo, wone ndagĩtarĩ. Ũraigua atĩa mwana witũ, ũraigua atĩa? Aranĩria na ndagĩtarĩ na tũhe mweke andũ arĩa maraigua ũru tafadhali. Angĩkorwo ndũrĩ na thĩna, ndũkahũre thimũ, reke mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ahũre thimũ, na nĩgetha aranĩrie na ndagĩtarĩ erwo ũrĩa egwĩka. Good morning. Namba nĩ icio ciĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, ũhũre thimũ na nĩgetha tuoe, na nĩgetha ndagĩtarĩ agũcokerie. Atĩ wauga atĩa? Tũcokera hau rĩngĩ atĩ nĩ basic need. It is a basic need, it's a health concern, tondũ ta rĩu andũ moyaga tarĩ kaũndũ karabatara gũcokio. Ndaigua Kamau onea. Reke twambe tũmwe. Kamau, kũhana atĩa mwana witũ? Gũtirĩ na ũru. Yũyũ ndagĩtarĩ, ũratũhũrĩra wĩ mwena ũrĩkũ? Eldoret. Aya, kĩaranĩrie na ndagĩtarĩ, ũkwenda kwĩra atĩa? Aya. Haya, nĩ arakũigua. Ũria kĩũria. Ĩ, ũria kĩũria. Hello. Yes, twĩre kĩũria gĩaku. Ndagĩtarĩ rĩ. Hello? Nĩ arakũigua, ũria kĩũria, nĩ araigua. Ngũragia ngoretwo na thĩna ũcio wa kĩrĩa ũcio wa kũigua ndĩna infection rĩ. Na nĩ thiĩte thibitarĩ nganeo ndawa no ndiũkaga wega. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ ũkũmũria atĩa? Nĩ ũthimagĩrwo? Hello? Nĩ ũrĩ wathimwo? Hello? Nĩ ũthimagwo? Ate? Nĩ ũthimagĩrwo? Aca, mathiaga makanenda tũndarĩ thiĩte St Mary Cottage. Ehe. Ndũrĩ wathimwo? No ndawa mathire makina matirĩ mathimĩra. Matirĩ magũthima kĩndũ? Aca. Wĩikarĩte na mũrimũ gwa kahinda kaigana atĩa? Rĩu tianjigua nĩ kĩndũ ania. Oh my God. Okay. Ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra. Tũkũmũcokeria. Okay. Mwangi. Ĩĩ. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ. Warahũka o thayũ? Ĩĩ, ndĩna thayũ. Ũyũ ndagĩtarĩ ũkwenda gũcokeria kĩũria kĩrĩkũ? Rĩu rĩ, niĩ ndĩna kahĩĩ. Ehe. Ka mĩaka 5. Nĩguo. Na gakoretwo gategũ kamwe rĩ. Ehe. Karĩ na thĩna kuma gĩ kanini. Nĩguo. Na rĩu ndagateka thutha-inĩ rĩ. Ndonire tagathirire. Okay. Rĩu ngwendaga kũria ndagĩtarĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ ingĩona kana na hena ũgwati rĩngĩ gũkorwo ahana ũguo. Nĩguo nĩegũcokeria ikaro hau. Nĩwanyita ndagĩtarĩ? Mũno. Haya, nĩegũcokeria. Ndikĩũĩ kana hena mũndũ ũngĩ. Mwangi? Mwangi ĩ? Ĩ Mwangi. Kasarani kwĩna thayũ, nyihanyihia TV yaku na nĩgetha tũhote kwaranĩria. Okay. Horia TV yaku volume, nyihanyihia volume. Nĩ ndauma nini njĩra. Haya, ũyũ ndagĩtarĩ etereire kĩũria gĩaku agũcokerie. Okay, ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Nĩ ngoretwo na thĩna ũyũ wa UTI. Ĩgathiĩ cikaoka rĩngĩ. Nĩguo. Maita rita rĩa kerĩ. Ũguo no nyende kũmenya tondũ nĩ ũraigua ũgĩturaturwo mũno. Okay, ũthimĩtwo na ũkaheo ndawa? Ĩĩ, ndĩmũthece ndawa cigana ũna. Nĩguo. Ĩĩ. Okay. Nĩ egũgũcokeria ndagĩtarĩ. Chege. Yes, good morning Wangeci. Good morning. Ũcio nĩ Chege kana Paxton kuma haha Mathare-inĩ Gĩkũrũĩ. Nĩ twamũigua ũria ndagĩtarĩ kĩũria. Ĩĩ, ndũgĩba ũngĩrĩria ndagĩtarĩ ũcio. Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, ndagĩtarĩ. Ĩĩ niĩ. Niĩ ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Tondũ tũgĩkĩragwo atĩ gũkoragwo na mũrimũ cancer ya thakame ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ kĩ? Ehe. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Nĩ tũgũkwĩra. Sawa. Haya, nĩ thengiũ Chege, onokorwo tũtirarĩrĩria ũhoro wa cancer, tũrarĩrĩria ũhoro wa prostate na mũno mũno ya njĩra ya ũciari, no ũgũgĩcokerio nĩ ndagĩtarĩ. Haya, thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya, twĩ live, koguo no ũthiĩ na mbere na gũshare nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mũciĩ kana mũndũ wĩ handũ atarĩ TV-inĩ akorwo akĩyonera, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria ciũria nĩ ndagĩtarĩ. Twambĩrĩrie kĩũria kĩa mbere ndagĩtarĩ. Well, hĩndĩ ciothe njambe njokerie ũcio wa na kana rĩ, nĩ wega gũthiĩ gwĩkwo check-ups nĩgetha kana kau okorwo nĩ ultrasound gekũhũrwo kana gegwĩkwo nga ĩyo kana test cause ĩyo ĩmenyeke kana ĩho kana ndĩrĩ ho, tondũ nĩ ĩthamaga ĩgathiĩ ĩkehitha handũ na hau igũrũ, na ĩyo ndĩkĩrĩ maũndũ maingĩ, nĩ ĩthondekagwo na ĩgacoka normal. Nĩ kũrĩ various ways of dealing with it. Yes. Koguo no ĩthondekwo na ĩcoke. Nĩ ciũraga na igacoka. Nĩ ciũraga na kũringana he handũ cithiĩ ikehitha. Kamũhuko-inĩ. Kamũhuko ke haha igũrũ wa hakuhĩ na bladder, he handũ cithiĩ ikehitha. Nĩguo. Ĩgaikara hau, tũmĩtaga undescended testicle, na nĩ kĩrĩ nĩ gĩcokagio. Nĩ ĩcokagio. Operation kana? Nĩ ĩrĩ operation na nĩ ĩrĩ ndawa. Kũringana nĩ ha ĩrĩ. Koguo nĩ gwethwo yethagwo. Ĩĩ, nĩ gwethwo yethagwo, na yethagwo na indo kĩndũ ta ultrasound. Ultrasound nĩ tũmĩte tondũ andũ aingĩ makĩoe mbica rĩ, nĩ kabica kahũthũ mũno. Gacikanaga mwĩrĩ wa mũndũ, ũkamenyeka ũrĩa ĩhana. Na yarĩkia kũmenyeka harĩa ĩrĩ rĩ, then that's all. Koguo ti ũndũ wa ũgwati, ũcio nĩ ũndũ ũngĩteithĩka. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩteithĩka. Ningĩ mogwati hihi marĩa nĩ nyonete, tondũ nĩ ngoretwo na andũ aingĩ maraũria ũhoro wa undescended testicles, mathĩna mau nĩ maingĩ mũno kũrĩ ciana. Kĩndũ kĩrĩa andũ mekaga rĩ, nĩ gwetera mwana akũre. Ta rĩu hau ndinanyita kana nĩ kwĩ ndagĩtarĩ amũtwarire kana nĩwe warorire. Tondũ ndaigua uga he hĩndĩ amĩiguaga, ningĩ rĩu ndaramĩigua. Ĩkĩũra. So ndiramenya kana nĩ agĩte na ũhoro wa gũ-contact ndagĩtarĩ, nĩgetha ndagĩtarĩ ahote kũmenya hĩndĩ ĩyo yarĩ ho ũrĩa aikarĩte atĩa. Nĩwe ũgũkorwo ũkĩmũteithia Ũguo nĩgetha nĩ ũmwĩre harĩa wega angĩthiĩ. acere, nĩ tũkũmũteithia. Ũyũ ũngĩ wa mbere ekũrĩtie ndarĩ athimwo na Yes. nĩ athiĩte St Mary something na ndahonete. Exactly. Mũrimũ rĩ, ta rĩu nĩ ingwenda kũgwetera UTI. Hĩndĩ ciothe ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ndagĩrĩirwo gũkwandĩkĩra blatantly, akwandĩkĩre atĩrĩ UTI. Nĩ wega ndagĩtarĩ athiĩ to an extent ya kũ identify kana nĩ urethritis, kana nĩ cystitis, kana nĩ pyelonephritis. Icio ciothe nĩ mĩthemba ya UTI. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩgetha ũtuĩke nĩ watuĩka wa kũhona mũrimũ waku completely, nĩ ũndũ ũcio wa kwamba kũmenya ũrwarĩte kũ. Njĩraga mũndũ thikũ ici ona ũngĩkorwo na mirioni ng'ima ũtigĩre ndagĩtarĩ na ndanamenya harĩa aragũthondeka, nĩ wĩra wa tũhũ. Tondũ ndawa nĩ cia goro no nĩ cia gũthondeka kĩrĩa ũtarwarĩte, ũguo ndũkahona. So therefore it is always prudent kana nĩ advisable ũkageria kũ insist kwĩ ndagĩtarĩ, ndũkamũkũme. Ndagĩtarĩ ndakũmagwo, aragĩrio kahora, ũkamũria atĩrĩ, ndagĩtarĩ, tũtirĩ gĩthimo tũngĩathima. With that, ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra, okorwo nĩ ndagĩtarĩ mwega wĩna ũigĩrĩrĩku, nĩ egũkwĩra reke tũthime kĩnaĩ, kana amba ũthiĩ ũnyue ndawa ici, ũgacoka mũthenya mũna nĩ tũgathima. If that problem persists. No ngĩre mandagĩtarĩ arĩa tũkĩrutaga wĩra ũyũ wa kũrigitana, nĩ wega mũndũ oka arehe symptoms, tondũ ta rĩu kwa mũhano, tondũ ngwanjĩtie kũgweta mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩrahanania ndariri. It is not a lie. Mĩrimũ mĩingĩ ĩrahanania ndariri, ũgathiĩ gwĩciria mũndũ ũcio nĩ malaria namo, ũgakora nĩ typhoid ĩnayo. Ta rĩu kwa mũhano wa nyume nja ya topic hanini rĩ, ũngĩrora mũrimũ wa typhoid na brucellosis, mũrimũ wa iria, they share every single symptoms. Kadariri gothe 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 nĩ iceaga. Therefore ũngĩoya mũndũ mũrigita typhoid kũringana na ndariri a present, ũthiĩ ũgakora rĩngĩ ona ti mũrimũ ũcio uma naguo nĩ wa iria. So nĩkĩo ndĩra insist ũhoro wake wa gũthima. Na gũthima mũndũ gũkorwo gũkĩmũhe mileage we wĩ ndagĩtarĩ, tondũ woyaga kahinda kanini gũtreat mũndũ ũcio. Ũguo nĩ wega eke atĩ athimwo. Ũyũ ũngĩ watwĩra ũhoro wa UTI recurrence, ngwĩciria nĩ ũĩ Kasarani. Toguo ndacokera na ingũcokera rĩngĩ. Mĩrimũ ĩyo ya tugaga nĩ ya njĩra ya mathugumo, nĩ wega kũroragwo na njĩra ĩgwete. Tondũ ta rĩu kwa mũhano, tũtikoragwo na cases nyingĩ cia recurrence kwĩ mũndũrũme cia UTI compared to atumia. Atumia nĩ makoragwo tondũ maumbire me tofauti. Ũguo rĩ, ngwĩciria wamwĩta Chege? Okay, we wĩ Kasarani wori kĩũria kĩu rĩ, nĩ wega wone ndagĩtarĩ, na ũngĩtwetha nĩ ũgũtuona tũkoragwo gũkũ Nairobi. So nĩ ũgũthimwo tũmenye nĩkĩ kĩratũma wĩ mũndũrũme ũgĩe na recurrence ĩyo. Tondũ ta rĩu kwa mũhano, kanyamũ gaka tũrageria kũgweta karetwo prostate, nĩ gatũmaga kũgĩe na recurrence ĩyo, tondũ wa kĩndũ tũgwetire gĩtagwo kĩ inflammation ya kĩ ya bladder. Ũguo nĩ wega mũndũ erore. Na kwĩrora nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũge treat. Tondũ na ithuĩ nĩ twagĩire na ka tendency kangĩ ga rĩrĩ, ndĩrarĩ na thĩna wa mathugumo ĩ, ndĩrathiĩ harĩa ng'ania nduka-inĩ aranyereria ndawa fulani. Kũu nĩ gwĩthondeka, kwĩrigita, na nĩ ũgwati mũno. Mwĩrĩ waku ũngĩmenyera kĩndũ gĩtagwo antibiotics, ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na ndũkona solution, tondũ mwĩrĩ waku nĩ wacimenyerire. Ta rĩu nginya kũrĩ mũndũ ũkaga kwĩra ndawa cio marĩtwa macio. No ndagĩtarĩ akĩrĩ o mũhaka mahe mũndũ antibiotic. Antibiotic ti atĩ nĩ njũru, gwĩthondeka nacio over the counter medication nĩcio njũru. Tondũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka, ndagĩtarĩ akĩandĩkĩra mũndũ ndawa rĩ, amĩtaga prescription. So ndawa ĩyo a prescribe kũrĩ we, amĩhe duration. No rĩu we rĩ, tondũ nĩ akũheire rita rĩa mbere na ĩgĩthiĩ ĩgĩsuppress thĩna waku rĩ, ũgĩcinwo ĩninaga kĩ thĩna ũcio. Ũguo anytime waigua thĩna kau goka, ũgateng'era ndawa ĩyo. Na rĩngĩ ndũramenya rĩrĩ ũritũ, ta rĩu kwa mũhano, ndawa ĩthimagwo na milligram. Wathimwo na milligram rĩ, next time kũringana na mũrimũ waku rĩ, ndũĩ harĩa ũkinyĩtie. No ndagĩtarĩ nĩ amenyete harĩa thĩna waku wĩkĩte atĩa, agĩkwandĩkĩra 500 kana 200 kũringana na ũritũ wa mũrimũ wa rĩu we rĩ, ũgũthiĩ kũgũra 500 na rĩngĩ ticio ũkũbatiĩ. So maũndũ maya nĩ ma gwĩthondeka tũtige, na tũtige biũ, na mĩĩrĩ itũ nĩ ĩkũgacĩra, ona ũgima witũ wa mwĩrĩ ũgacĩre. Cancer ta cia thakame nĩcio twĩtaga leukemia. Nĩ irehagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, ta ũrĩa tugaga it is mĩrimũ mĩingĩ ĩno ya cancer rĩ, ta rĩu kwa mũhano tũrarĩrĩria ũhoro wa prostate. Mũndũ wothe wĩna prostate ndarĩ na cancer. Mũndũ wothe wĩna prostate na nĩ nyimbu, ona iria ndute itirĩ na cancer. Tondũ ĩno tũmĩtaga atĩrĩrĩ benign BPH, kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ngaĩ ĩyo rĩ, Ndĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo malignant cells, na nĩ ngũriganĩrwo kũgweta hau. Ũguo no ta kuga atĩrĩrĩ, the causes tũticiũĩ kũrĩa ciumanaga, no tũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe, mũtumia, mũthuri, nĩ arĩ tũ cells tũu tũkoragwo twa kĩ, twa cancer. Na nĩkĩ tũgĩtaga prostate cancer? Tondũ ĩnyitaga prostate, ngai icio, no hĩndĩ ĩrĩa ciaimba rĩ, ti kuga atĩ nĩ ciagĩa cancer. Koguo kũrĩ andũ mena cancer na kũrĩ andũ matarĩ? Ta rĩu kwa mũhano, kwĩna mũndũ wĩna prostate cancer Na kwĩna Ũnyite- prostate what? Reke nguone, ũnyite haha, he mũndũ wĩna prostate cancer na ngai ciake ti nyimbu. All right. You get that? He mũndũ thaa ici ngai ciake nĩ nyimbu na ndarĩ na prostate cancer. Mau nĩ maũndũ merĩ matiganĩte kũraihu Wauga mũno. ũndũ ũmwe. Ndauga ũndũ ũmwe. Ndauga atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩna cancer thaa ici Na ngai ciake ti nyimbu. Na ngai ciake ti nyimbu. Kwĩ mũndũ wĩna ngai nyimbu. Kwĩ mũndũ na ngai nyimbu Na ndarĩ na cancer. Na ndarĩ na cancer. Cancer ĩrehagwo nĩ kĩ? Cancer Ĩyo tugaga ya prostate. nĩ cells iria ciĩ hau thĩinĩ wa prostate rĩ, ikagĩa na tũnyamũ tũu twĩtaga cells, cigatuĩka malignant cells. Icio ikanjĩrĩria gũkũra uncontrollably. Oh. Hĩndĩ ĩrĩa cianjĩrĩria gũkũra, kĩũndũ kĩu rĩ, ciĩ hau thĩinĩ rĩ, nĩcio twĩtaga prostate How do ũngĩ cancer. Ũngĩ control atĩa nĩgetha itigakũre? Control as for now, tiga rĩu nĩ kuga mũndũ agerie gwĩka checkups, tũtirĩ na control cia cancer, tondũ the actual cause iria ĩtũmaga, ta rĩu kwa mũhano, ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe, mũthuri, mũtumia, mwana, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩ, na cancer cells thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Atĩ ndũ? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mwana, mũthuri, mũtumia, mũndũ mũkũrũ, mũndũ ũhana atĩa, ithuothe nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo cancer cells. Cancer cells nĩ ndũ? Nĩ cells ta iria ingĩ cikoragwo ciĩ mwĩrĩ wa mũndũ. Citeithagĩrĩria kĩ? Per se ndĩrĩ, ndĩkoragwo ĩ specific cancer ĩteithie kuona kana gũkũra gwaku. Nĩ ta cells, ta ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, nĩ kũrĩ njuĩrĩ ĩyo yaku, ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ cell. Njuĩrĩ ĩno ĩkoragwo ĩ cell. Nĩ tũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya cells. Rĩu ici rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ, no itikũraga uncontrollably every time. He kĩndũ gĩtirigaga, na nĩkĩo tũtarĩ tũramenya nĩkĩ kĩu gĩtirigaga cells ĩyo ya prostate, kana ĩyo ĩngĩ ya nyondo ĩgakũra, kana icio cells ikoragwo harĩa cervical-inĩ. No ta rĩu ya cervical nĩ tũkĩũĩ nĩ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo chronic HPV, nĩ ĩgũtũma kĩ, ũgĩe na cancer. No ti andũ othe mena HPV. Nyambe ngũcokererie handũ hangĩ. Ti andũ, ti atumia othe mena HPV makorwo na kĩ, na cervical cancer. Wambe ũmenye ũguo, he mũndũ ũgĩaga e mũirĩtu na agakũra arĩ o nayo, okay? Tondũ most of the time, in fact, they exhibitaga kĩ, any symptoms. Kũrĩ kĩũria, it's out of topic, na nĩgetha tũcokererie topic itũ ya ũmũthĩ ya ũimbo wa thũngĩ ya mũthuri. Kĩũria kĩũrio nĩ Eunice wa Rũndiani, na nĩ kĩũria njũrĩte ndĩyũrĩtie. Cancer nyingĩ iria ironekana rĩ, cancer iria nomo nĩ twĩragwo walk in no testwo, nĩ kũrĩ ya cervical, kwĩna ya breast, na kũrĩ kũndũ kũngĩ. Ĩ cancer ici irarwarwo mahũri-inĩ manini mani, mũndũ agĩrĩire gũtestwo atĩa? Tiga rĩu mũrwaru ũrĩa wĩna symptoms. Rĩu mũndũ ta rĩu walk in patient agĩrĩire gũthimĩrwo ndũ? Wa mbere, ta rĩu okorwo nĩ ta ini, he test twĩtaga liver function test, ũrĩa liver yaku ĩra function. Kwa mũhano rĩ, ini wa hĩndĩ ciothe rĩngĩkorwo rĩkĩgĩa na ka problem o kanini, nĩ rĩrutaga result icio tũreta liver function test rĩ. Ũngĩthiĩ ũthimĩrwo, nĩ ũkuona hena disparity ya some element thĩinĩ wa test ĩrĩa wekwo ya thakame, tondũ ĩkoragwo ya thakame. Ũngĩthiĩ ta rĩu kidney, nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga kidney function test onacio rĩ, tondũ ndĩkoragwo ĩ kamwe ta karĩa tugaga malaria nĩ negative kana positive. Nĩ some more element, ũkerwo kĩna kĩigana ũna, kĩna kĩigana ũna, you know that way. Ũguo rĩ, tiga hihi ndagĩtarĩ agĩire na kũguũrĩrio kũingĩ rĩ, aingĩ tũkinyagĩrwo nĩ gwĩka andũ out of bruise ĩyo Haya. kũrĩa wauma. Ndenda ũnjokerie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩ test irĩkũ Kenyans magĩrĩire, because tũrateng'era rĩrĩa gũtukire, Rĩrĩa mũndũ arathiĩ gwĩka test rĩ, agĩrĩire gwĩkwo test irĩkũ nĩgetha ũmenyeke ka wĩna cancer ka ndũrĩ? Ti gũteng'eraga rĩrĩa gũtukire anga nĩ ũrwarĩte higo, anga nĩ stage 4 na ũtũrĩte ũthimĩtwo breast cancer na ũkarorwo cervical, tondũ nocio thirikari ĩkĩheanaga kana thibitarĩ nyingĩ. Andũ magĩrĩire gwĩkwo test irĩkũ? Ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, kaingĩ na kaingĩ mĩrimũ ĩno ta rĩu tũragweta ya nakũu organs icio tũtatindaga tũgĩthimwo rĩ, yanjagĩrĩria kũ exhibit na ka pain kanini tu, gacoka ka disappear. Hĩndĩ ĩyo ũngĩona kwagĩa na ka pain kana ka discomfort karoka na gagathiĩ gagoka na gagathiĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩtarĩ tiwe mũrwaru, hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ waku nĩguo agĩrĩirwo kũmenya kana gwĩciria, tondũ ta rĩu o ũrĩa prevalence ĩrathiĩ ĩkĩingĩhaga rĩ, noguo ndagĩtarĩ marathiĩ makĩhingũkaga kĩ meciria. Ta rĩu kesi ĩyo kũgwetaga ngwĩciria ona nĩ ndĩramĩonete handũ rĩ, ĩmwe ĩraugaga atĩrĩrĩ, we anjĩrĩirie akĩongithia mwana rĩ, akaigua nĩ rĩramũcina, no ndagĩtarĩ ndahiũhaga kũgĩciria nĩkĩ no akorwo na cancer. Athiĩ ũguo rĩ, ruo rũgathama, erwo arĩki kuongithia rĩ, akĩigua ruo no rũreka atĩa, no rũra persist. Hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ ndeciragia ũhoro wa kĩ wa cancer maybe, o ndigwĩciria andũ akinyĩte ageciria ũhoro ta ũcio. Ũrĩa ndagĩtarĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ immediately woka wa present case yaku, ĩgakorwo na further analysis. Further analysis nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ akũhe triple ĩigana ũna, tondũ in fact mĩrimũ yothe ĩkoragwo periodic, ĩthondekagwo na duration. Ũkerwo atĩ ndatanya gũgĩkinya mweri cigana ũna thĩna ũcio ũkorwo nĩ mũthi. Ũgĩcoka thutha wa wiki ta icio igĩrĩ rĩ, ndagĩtarĩ agĩrĩirwo gwĩka further test. Ciikuo nyingĩ mũno twana tũtangĩhota gũcigweta haha. There are so many, so many of them. So nĩgetha ndagĩtarĩ ahote gwĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu mũtumia ũcio ndĩraroria ndĩrona atĩrĩrĩ, he test ĩmwe agĩrĩirwo gwĩkwo ya thakame, you know, ya kũhota kũrora atĩrĩ kesi yake rĩ, nĩ gũcinwo nĩ iria, nĩ arĩki kuongithia no aracinwo o ũrĩa cina acinagwo. So what am I supposed to do as a doctor? Nĩ kuoya test, nĩ ndamwĩka mammogram, nĩ ndamũhũra mbica, ndona nginya gũtirĩ na ramp, no nĩ araturwo, so ũkamũthima ithimo icio ingĩ cia Haya, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tondũ ciũria cia cancer nĩ nyingĩ mũno. Mũno. Nĩ nyingĩ mũno, na ngwĩciria nĩ gũkwenda session kana show ya cancer. Nĩ ciũria nyingĩ mũno cia cancer ĩrathiĩ na mbere. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, cancer ici nĩ cingĩhĩte mũno nĩgetha tondũ nĩ tũgũkĩnyitania na prostate. Yes. Nĩkĩ kĩratrigger cancer kũingĩha ũguo? Ndĩrerirwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ twaragia nake akanjĩra andũ aingĩ mũno mũno thaa ici nĩ marathondekerwo H pylori. Ũgakora mũndũ athondekerwo H pylori na acokera H pylori kit na acokera. Aranjĩra most of the times 30% ya andũ acio nĩ kũ develop mena cancer. What is the problem? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Well, ũrĩa information ĩrathiĩ ĩkĩhingũkagĩra andũ rĩ, noguo tũrathiĩ, ũrĩa sorry nĩ gũtũmĩra example ĩno ĩ, nĩ ta rĩu ngĩkũra rĩ, ndiguaga ikuũ nyingĩ. Kwanza ingĩ ũraigua thikũ ici citiiguĩkaga, no rĩu nĩ ũrathiĩ ũgacigua tondũ andũ nĩ marathiĩ mahingũke na information nĩ ĩrakinya kĩ na ihenya. No ndacoka na thutha ndarora nginya mahinda ma Bible, hĩndĩ ĩrĩa Bible yakĩandĩkwo hĩndĩ ya Musa rĩ, wakoraga ikuũ cia mĩthemba yothe kũragana ovyo ovyo, ciarĩ kĩ ciarĩ o kuo. No njuge rĩu cancer kĩrĩa ĩkĩte rĩ, tũrathiĩ kũgeria kũrora kĩrĩa tũrarĩa. Yes, no ũgathiĩ ũgakora ta rĩu kwa mũhano tũkauga kwĩna ndawa irahũrwo mĩgũnda igathũkia kĩ tĩri witũ na igathũkia irio iria ikuma kĩ mũgũnda ũcio. Ũgakora atĩrĩrĩ, we Wangeci nĩwe warwara wĩ wiki, sorry, no ndagũtũmĩra tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire mũthikĩrĩria, we nĩwe warwara, ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio tondũ ũrarĩ ĩka igĩrĩ rĩ, kaĩ Wangeci ĩrarĩire 3/4 ya indo icio iraumire mũgũnda ũcio. No rĩu kĩrĩa ĩkaga rĩ, ithuothe immunity itũ ndĩkoragwo ĩhanaine. Okay. O hau nĩho mũndũ agĩrĩirwo kũmenya immunity yaku na strength ya mwĩrĩ waku rĩ, na ũrĩa mwĩrĩ ũhotaga gũ-combat mĩrimũ, ũkahũrana na mĩrimũ rĩ, tũtihanaine ithuĩ ithuothe. Nĩguo. Na nĩkĩo ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũndũ ta Nyanza rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rwagĩ, na ti andũ othe makomaga rungu rwa neti, no ũthiĩ ũgakora a small section. Ta rĩu kwa mũhano ndĩronire news-inĩ Sorai kwĩna breakout ya malaria, no ũgathiĩ ũgakora nĩ a small section ya neighborhood ya Sorai ĩragĩa na kĩ na ũhoro ũcio wa kũatakwo nĩ malaria. Ũgathiĩ ũgakora neighbors acio me mwena ũcio ũngĩ rĩ, matikomaga rungu rwa neti, no matirĩ na kĩ Ona family-inĩ icio kũrĩ na mũndũ ũmwe ũtarĩ na ndakomaga rungu rwa neti. Ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ itũ, na nĩkĩo mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, live your own life. Tũra mũtũrĩre waku kĩũmbe, ndũgatũre ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kwa mũhano nĩ kuga atĩa? Kĩrĩa ũrarĩa rĩ, tageragia kũ make sure atĩrĩrĩ nĩ balanced diet. Kĩrĩa okorwo nĩ maĩ nĩ ũranyua marĩa magĩrĩire. In fact reke ngũmakie Wangeci. The last time I was here, andũ arĩa mokire aingĩ rĩ nĩ athuri gũthondekwo. Ũroragia mũthuri atĩrĩrĩ, maĩ ũnyuaga maigana atĩa? Akorwo na wiki nĩ nina itendakunda ikombe kĩa maĩ. Hau rĩu nĩho ndĩrenda gũcokeria rĩu kĩũria kĩu. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo pH. pH rĩ ĩ balance ya kĩndũ gĩtagwo acidity ya mwĩrĩ waku na uric acid. I mean na alkaline. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku watuĩka more acidity, you are prone to some of these diseases. True. Including cancer. All right. pH. Na pH rĩ tũtiheaga mũndũ ndawa akagũre kana tũtimwandĩkagĩra ndawa Gũtirĩ akagũre. ndawa cia pH nĩ maĩ. Ĩno water. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũguo wa mwanya mũno kũ boost immune. Yes. O ta ũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, ongithia mwana waku. Kũrĩ mwana ũngĩ ndĩgĩte kĩana kĩega gĩtarwaraga. Yes. Ciana iria ingĩ igathiĩ ikarigwo nĩ homa nako gakanyitwo, ũcio ndangĩnyitwo. Yes. Ũguo wauga kũrĩ andũ mararwara. Me rungu wa neti makarwara na angĩ matikarware. Yes. Mũndũ mũgima angĩ boost immunity yake atĩa? Immunity kũ boost nĩ very very easy. Very easy. Ona ũndũ ũtekũhota gũtinda ũkĩũria mũndũ atĩ ĩkagwo atĩa. Wa mbere, gĩkombe kĩa maĩ ndũkaneũranwo nakĩo. Na tugaga maĩ ndũkanyue atĩ horororo gwĩkĩra maĩ mwĩrĩ. Iko ngirathi igĩrĩ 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 na ya mbere ĩkorwo ũtarĩ ũranyua breakfast. Icio ingĩ nĩ warĩkia kũnyua Kĩndũ kĩa breakfast. mbere kĩroko. Kĩndũ kĩa mbere kĩroko. Maĩ nyua mararu kana mahehu? Maĩ mararu ta ma ndĩranyua haha. Secondary, irio iria ũrarĩa rĩ, tiga gũtindaga ũgĩteng'erera indo ici ngonyore ngonyore all the time. Tondũ indo ici ngonyore tũciĩtaga refined. Nĩ cia itonga. Aca ti cia itonga. Ona itonga, in fact Wangeci, it was a misconception kuma tene tũrĩ anini atĩ andũ arĩa marwaraga mĩrimũ ĩno nĩ itonga. Itonga icio ciamenyekaga hĩndĩ ĩrĩa ciarwara tondũ nĩ gĩgũkĩgwetwo na hau hanyu. Atĩ arakuire nĩ cukari, arakuire nĩ pressure. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakua nĩ mĩrimũ ĩno ithuĩ tũtarĩ na indo. Thaa ici rĩu. Tondũ wa kwĩrekereria kũrĩa anyhow rĩ. In fact ũngĩthiĩ kũu ũndũ ũcio ũragweta metagwo itonga rĩ, ndiũĩ nĩ arĩkũ rĩu. No Breakfast yao Nĩ nĩ matunda na indo njega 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 cihũrĩte ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũguo rĩ, wa mbere ũnyue Ithuĩ maĩ. nĩ kĩmũgate. Kĩmũgate na no menya ta rĩu icio nĩ starch theri ũrarĩa. Ũkanjĩri kũnora, you know? Haya, in fact ta rĩu Wangeci rĩ, na nĩ tondũ nĩwe wĩ mũcerangi nĩ njũĩ nĩ ũceraga na mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ. Kĩonereria kĩa mũndũ nĩ aragĩire indo rĩ, kana nĩ aragĩa indo rĩ, nĩkĩ? Nĩ kũrĩaga Nĩ chips kau na tambi. ngũkũ. Oh, nĩ kau tambi. Kau tambi. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Kĩmotho tũgĩthiĩ na mbere na gwetha kĩhonia gĩa prostate cancer kana mũno mũno na agĩtwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna wũimbo wa njĩra ya ũciari wĩ mũthuri to nginya ũkorwo wĩna cancer. Nĩ kũrĩ na cancer, kũrĩ mũndũ wĩna cancer na ti mũimbu, kũrĩ mũndũ mũimbu na ndarĩ na cancer. O tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ, ndamathi ĩno na tondũ no ĩkũninwo nĩ Ngai tondũ nĩ atũiguagĩra tha na nĩoĩ tũrĩ ahũthũ rĩ, tũkũmĩthema atĩa, tũgwĩka atĩa na nĩgetha andũ aingĩ kana andũ matige gũte mĩoyo yao. Ndũgathiĩ haraya, Ngai nĩ akwendete na ndangĩgũkĩria nĩgetha ecambithie, nĩ egũkũhotanĩra angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra kũinamia ngoro yaku. Nĩ akwendete na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.